Wega, rå nä rå mbo rä twa må horeria rwa my brother gwĩtwo Mũigai wa Njoroge. Nĩ ngwendaga onayo gĩcanjamũke nĩgetha tume mwena ũrĩa ũngĩ wa ũteti. Na ũmũthĩ mũnyaka ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ twĩna ayuthi thĩinĩ wa studio. Tuma na mũyuthi na ũgwĩtwo Kendi Mbaya mena Kamau, na rĩu twĩna mũyuthi kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gaciĩ. Gaciĩ ĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Kamanya, andũ aingĩ arĩa makoragwo mwena ũrĩa wa Gaciĩ nĩ mamũĩ, na ndĩrakũria, ũngĩkinya harĩa Gaciĩ ha Power, wambate na barabara ĩrĩa tũrathiĩ Karura ka Mũrĩmo, nĩ ũgũcemania na njamba ĩno ĩtagwo Josphat Kamanya. Josphat Kamanya, ona ndamba nderwo nyambe ngũgeithie nĩ Wambui wa Gĩthũrai. Kũhana atĩa? Tirĩ na ũru. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Ũkĩrĩ o kuo? Ndĩrĩ o kuo wega. Ĩĩ. Na nĩ thengio mũno. Ĩĩ. Ĩni. Ndirani ndikwĩrwo wĩ mũndũ mwĩthĩ nginya na ndaigua thikũ ici kwĩna nginya rĩrĩ, kwĩna nginya ona mwĩhumbĩre na nginya mũrorere wa maũndũ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mwĩthĩ. Hena bata. Ĩĩ. Tondũ nĩ wega kwĩĩtĩkĩra harĩa ũrĩ na kũringi gwĩtwarana na maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ. Nĩguo. Ĩni. Nĩ njũĩ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri. Tũkorwo tũkĩaria macio na nĩ ũgũtwĩra nĩkĩ wĩkaga, nĩ ũgũtwĩra itemi rĩa mũndũ mwĩthĩ harĩ nginya ũteti-inĩ wa bũrũri, ũteti-inĩ wa Kĩambaa na ona ũteti-inĩ wa Kiambu na makĩria nginya wa Mount Kenya. No reke twambe tũkũmenye, mũndũ ũgwĩtwo Kamanya nũ? Kamanya nĩ Mũkenya, nĩ o ũguo wakiuga, gwitũ nĩ Gaciĩ, nĩ mũciari, nĩ mũhũri biacara, nĩ mũtarani na nĩ mũndũ ũkoretwo wĩna interest mũno kũringana na ũtongoria wa bũrũri. Koguo ũcio nĩwe Kamanya in a nutshell. Nĩguo. Kamanya rĩ, Kamanya, na ndaigua nginya nĩ ũrĩmaga. Ĩĩ. Koguo hena maũndũ Mũrĩmi. maingĩ mũno ũĩ. We ndũrenda gũikara ta njamba iria ningĩ iraikara ikarega cietereire thirikari ĩkamarehera gĩa kũrĩa. Ah, thirikari ndĩgũhe gĩa kũrĩa. Kĩndũ ĩngĩka no ĩgũthondekeire ka environment ũhote kũruta biacara ciaku. Koguo nĩ tũgeragia mũno gwĩtũma na njĩra tofauti, tondũ haha na harĩa nĩho hakĩihũragia kibaba, o ũrĩa mũthweri akiugire. Ĩni. Na reke tũke haha wanjĩre wĩ mũtarani, ũtaranaga kĩ? Nĩ Kana kothomeire kĩ, by the way? Nĩ ũtarani wa ũhoro wa ũrebi, na tiguo gĩtara andũ manyue, nĩ gũtara andũ mahote kũgarũrũka, what we call addictions treatment. Ũngĩkĩrora ona bũrũri ũrĩa ũhana, twĩna thĩna mũno, na ũtuĩka mau nĩ tũgũkĩaria, kwĩna thĩna mũno wa ũrebi, na to ũrebi wa njohi, nĩ wa ndawa cia kũrebia itiganĩte. Koguo ngoragwo ndĩ mũtarani kana mũrutwo kana mũthomithania, kũringana na ũrĩa mũndũ ekũhota kũerewa gĩkũyũ kĩu, wa gũteithia andũ magarũrũke na gũteithia andũ na ciana iria nini, kũmagitĩra matikaingĩre ũhoro-inĩ wa ndawa cia Na kũrebia. No ndaigua bado no ũrĩ interest nginya ya sports. Ũratũhutahutĩtie nĩgetha tũcoke tũke tũkĩrikagĩra kĩ o kĩndũ o kĩndũ. Nĩguo. Kagia kwanja mũbira wathakagĩra timu ĩrĩkũ? Tene ndarĩ supporter wa Black Bombers ndĩ kamũndũ kanini. Junior team itũ yetagwo Juventus. Gwitũ nĩ Gaciĩ, nĩwe timu cia Kiambu ũrĩa ciakorwo ihana. Na rĩu ona thaa ici no ngĩrĩ timu yakwa ĩtagwo Ganaki FC. Kanaki? Ganaki. Ganaki. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na tareke ndĩũrie atĩrĩrĩ, ĩno Black Bombers nĩyo ĩtagwo Gaciĩ Bombers? Ĩĩ, nĩyo yetagwo Gaciĩ Bombers. Twamĩtigĩrĩte mũno. Niĩ ndarĩ wa kũrĩa Ikinũ rĩ, twaiguaga Gaciĩ Bombers nĩ ĩroka. Kwanza twetigĩrĩte ngĩrĩa timu ĩrĩa twetigĩrĩte, niĩ ndacapotaga timu ĩtagwo Ikinũ. Ikinũ, Ikinũ, he ũrĩa tweĩtaga Black Rhino. Rĩu ngĩiguire Gaciĩ Bombers nĩ ĩroka kana Karũri Thanda. Na Dumberi na Uprising. Dumberi Rising na Dallas na Dallas. Na Boni na Maradona One. Na Githũngũri GFC na Gĩthĩnga Olympic Rangers. No timu icio ciothe nĩ ciakoragwo maũndũ mamwe no matũire ma mĩbira no ĩtũire. Mĩbira no ĩtũire, no he maũndũ macenjetie, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwona nĩtwahotaga gũcokanĩrĩria andũ aingĩ na magakorwo magĩtwarithia mũbira na mbere. Thaa ici gwĩ timu nyingĩ, twata Gaciĩ twĩna timu hakuhĩ 20. Gaciĩ ika Kiambaa sub county twĩna timu hakuhĩ 40. Mũbira wĩ kuo, no nĩ ũkĩenda gũgĩthondekwo nĩgetha ũteithie ũrĩa wateithagia andũ anini hĩndĩ ĩyo, ũtige gũtuĩka rĩũrĩro. Na we wacokire ũkĩruta wĩra kwa FKF? Tuge nĩ ngoragwo nĩ niĩ treasurer wa FKF Kiambaa sub county. Na ti wĩra, tondũ tũtikĩrĩhagwo, no nĩ kwĩrutĩra nĩgetha tũhote kũgeria gũcokanĩrĩria imwana na kũnyitĩrĩra mũbira, tondũ niĩ nĩ njũĩ sport nĩ inyitaga itemi inene mũno thĩinĩ wa kũrũnga mĩtugo na gũcokanĩrĩria andũ anini, ũndũ ũngĩhota kũmarĩria na mahote gũkorwo magĩtũmĩra mathaa mao kana mahinda mao magĩka ũndũ constructive handũ ha gũkorwo me kũrĩa matuka-inĩ. Rĩu haha rĩ, no igua wĩ wa kwa FKF. FKF nĩ kũrĩ mĩtaratara ya gũthondeka ligi permanent. No nĩ kũroka Kamanya tournament, Njoroge wa Gĩthĩnji tournament, Kamau wa Kang'ethe tournament, ndikũgeta arĩa matarĩ haha matikahũre. Na icio no irateithĩrĩria hau, ndũ irateithĩrĩria makĩria hĩndĩ ĩno kũrorete ithurano? Tournament nĩ iteithagia, tondũ maita maingĩ tournament nĩ ikoragwo na prizes, iheo, mwagĩthaka nĩ mũkũhota, so timu igagĩteithĩka na njĩra ĩyo. Na kerĩ, tournament bado no igĩteithagia, tondũ maita maingĩ cihappenaga rĩrĩa cukuru ihingĩtwo kana weekend, handũ ha ciana ici kana andũ anini makorwo me kũrĩa matuka-inĩ, me mĩciĩ-inĩ matarĩ ũndũ mareka, nĩ wega magĩũka. Ti njũru. Ona gũtuĩka tournaments tigĩkoragwo ci mwena wa FKF, mawatho maitũ harĩ ũrĩa makĩhana. Na reke njuke ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa mathako mangĩnyita itemi atĩa, mbeũ njĩthĩ ĩngĩnyitwo atĩa nĩgetha ona ĩkoragwo ĩ harĩa hararĩrĩrio ona ngo tũkũmĩingĩria kũgereria mathako kana kũgerera mathako. Wa mbere nĩ wega kũmenya atĩ mũndũ nĩ hakiri, especially mũndũ mũnini, maũndũ marĩa arona, maũndũ marĩa araigua, maũndũ marĩa mamũrigicĩirie nĩmo mamũrũngaga kana makamuonia njĩra ĩrĩa ekũgera. Na nĩkĩo wonaga angĩgĩikarania na akũrinũ nĩ ekũmenya kũhũra ndarama, angĩikarania na andũ marathaka mũbira nĩ ekũmenyera ũhoro wa exercise. Nĩguo. Na exercise nĩ njega tondũ nĩ ĩkaga stimulation, nĩ ĩtũmaga hakiri ciaku cikorwo ciĩna hinya wa gwĩciria na gũthoma maũndũ narua. Koguo ũrĩa tũngĩka nĩ kũgeria kũnyita sports na njĩra nene tondũ nĩ ikoragwo cindekererie timu, ona ligi icio ũraria ũhoro wacio nĩ wonaga ona timu nginya national team gũgĩtuĩka matirĩ na fare, marakoma nja me bũrũri wa ũgeni-inĩ. Gũkũ macinani gũtirĩ sponsorship ĩkoragwo kuo, no nĩ ũkũigua anga county anga kĩ nĩ cia no ti njiganu. So we nĩ hena bata andũ merutĩre as a community, ta ũrĩa wonaga tene timu yanyu ya Ikino nĩ mwaheaga timu yanyu fare ĩgathiĩ Limuru. Na twarĩhagio na tũkarakara mũno tũkageria gũcaria gwa kũingĩrĩra. Ĩni. No rĩakoragwo ĩ njĩra ya kũgeria rĩrĩ kũnyitĩrĩra timu ĩno tondũ timu citigĩthondekaga mbia. Nĩguo. Andũ anini tũngĩrega gwĩcokanĩrĩria na kũmacokanĩrĩria especially mwena-inĩ wa sport, nĩkĩo ona marorĩra njohi-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Yes. Nĩ tũronio kĩamba mwathura mũndũ mũnini na mũndũ mwĩthĩ ũgwĩtwo Kawanjikũ. Nĩ njũĩ na nĩ wacaragia gĩtĩ kĩu. Nĩguo. Ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna andũ ethĩ marokĩrĩra itĩ-inĩ kana tũkona mũndũ mwĩthĩ, ndiũĩ woni waku ũngĩenda kuga atĩa? Nĩ ũndũ mwega mũno na ona nĩ ingĩkena ingĩona bũrũri wothe ũkĩgeria kũrũmĩrĩra makinya marĩa tũrakinyire twĩ ta Kĩambaa. Tondũ rĩrĩa andũ anini marona mũndũ mũnini harĩa mbere tie mbunge, harĩa makĩaria na president, makĩaria na deputy president, egũkũ studio, nĩ magĩaga na mwĩhoko. Na kĩrĩa gĩothe tũrabatara ihinda rĩrĩ nĩ kwamba kuonia andũ anini atĩ no tũhote. No tũhote. Na njĩra ĩrĩa ya kuonania no tũhote nĩ na ithuĩ twakĩheo kanya kau tũgoka tũgeka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria aya angĩ. Na haya nĩ tũke ũhoro wa rĩrĩ. Kiambu yothe na Central yothe kwĩna kĩndũ kĩretwo ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njĩra nene mũno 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 mũno. Na wĩ ta mũtongoria wa andũ ethĩ na wĩ mũndũ ũratindania na andũ ethĩ, ũguo nĩkĩ kĩratũma na tambia tũrĩa gĩkĩro kĩhana atĩa tũtigakorwo tũraiga maũndũ ithuĩ twĩna na gũkũ no inyuĩ mwĩ ground? Nĩ kũũru. On in fact ona njĩra njega ya gũthima nĩ kuga o mũciĩ wothe wĩ Kiambu County, twambe twarie cia mũciĩ. Kwĩna mũrebi. Kana nĩ kwa mũhunjia, kana nĩ kwa mwarimũ, kana nĩ kwa ndagĩtarĩ, kana nĩ kwa mwendia wa njohi. So it is that bad. No ũngĩmenya atĩa mũndũ nĩ mũrebi rĩu kũringana na ikĩro iria mũthimaga rĩ, ũyũ nĩ mũrebi, ũyũ ti mũnyui, ũyũ nĩ mũrebi. Ũrebi tugaga ũgĩtuĩka rĩu nĩ ũretwo mũrebi rĩ, nĩ kuga atĩ ũnyui waku wa njohi nĩ ũranjia gũtharia mĩikarĩre yaku ya kawaida. Okorwo nĩ wĩra nĩ ũracererwo, okorwo nĩ biacara ndũraruta ũrĩa yagĩrĩire. Yaani nĩ ĩranjia gũkũhotomia handũ ha gũthiĩ na mbere, ĩranjia gũgũcokia na thutha. Ĩkagiria ũthiĩ nginya wĩra, ĩkagiria nginya wĩke maũndũ marĩa wagĩaga gwĩka ma kawaida. Rĩu nĩ watiga gũtuĩka mũnyui, nĩ watuĩka mũrĩu kana mũrebi. Okay. Hau nĩ wakorwo hena thĩna. Nĩkĩo wonaga rĩu ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, ĩgakũingĩra mwĩrĩ, nĩ ũkwanjia kũinaina, ndũngĩthiĩ wĩra ũtanyuĩte. No gĩthimi kĩrĩa kĩhũthũ nĩ atĩ mũthuri aroka hwaĩ-inĩ na nyama na mũtu. Rĩu ndaroka na kĩndũ. Aroke moko matheri, akĩinaga. Akĩinaga mbũri ĩtarĩ. Mwanake ũyũ arainũkaga hwaĩ-inĩ, akageithia mamu wao akamwĩra ndakinya, ndathiĩ toro. Ona ndarenda irio, ĩ tondũ nĩ okĩrĩte na kũu. No rĩu tondũ nĩ atuĩka mũrebi, aroka anjie kũrora kũu riko nĩkĩ angĩrĩa. Ona ndaigua tiga ona to kũrĩa nginya ndaigua arore kĩ angĩoya, akendie, one gĩa kũnyua. Ĩni, ekũrĩa irio na rũciũ endie thaburia. Ta rĩu twĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ itũra ritũ, na nĩ wega twaragie maũndũ. Rĩu rĩa gaciĩ rĩu. Rĩa gaciĩ. Gũtirĩ ngũkũ. Ngũkũ? Ingĩenda ũke mũthenya ũmwe tũcere nawe. Ngerie gũkũgũrĩra ngũkũ ya kienyeji, ndũngĩona. Cithiĩte kũ? Nĩ ciendirio ciothe. Nũ ũrendia? Nĩ andũ, nĩ arebi, nĩ anake. Tondũ rĩu ũhoro wa ndawa cia kũrebia wĩ igũrũ mũno, ũhoro wa njohi wĩ igũrũ mũno, na twĩna thĩna wa economy itũ nĩ ũndũ wa maũndũ, tondũ nĩtũkwaria ũhoro wa bara. Tareke njuke haha, tondũ anake aya nĩ mũrandiri nao, ona rĩu airĩtu nĩ maranyua. Mũno. Na rĩu tiga nginya rĩu anake na airĩtu, nginya andũ arĩa akũrũ akũrũ mbere itũ mena mĩaka 50 nĩ ũrakora mũndũ nĩ atuĩkire addict. Nĩguo. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria andũ kũnyua njohi na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia mũno kũringana na ũrĩa warĩtie nao? Kũringana na ũrĩa njaragia nao na wega wao nĩ tũhotanaga niĩ. Actually, nĩ njĩragwo ndĩ mũndũ wa rebi. Na marehe thĩna aciari nĩ manjĩtaga ngakĩaria nao. Tondũ no tũkĩoaine angĩ tũkũranĩire nao, na angĩ nĩ anini. Thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo Nĩ atĩ he kĩndũ gĩtagwo mentorship. Andũ arĩa me mbere yaku nĩ makinya marĩkũ mareka. Nĩguo. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũnene tondũ nĩ ũkuona aciari aingĩ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩo manjagia kũhe ciana ciao njohi. Mũndũ akiuga gaka nĩ kahĩĩ gakwa kunda. No ĩ mũndũ ũyũ nĩ agũkũra ena meciria mau atĩ njohi nĩ nje nĩ njega tondũ nĩ arona ĩkĩnyuo. Kerĩ nĩ wendia wa njohi. Gwitũ wendia wa njohi wĩ igũrũ mũno. Na rĩu ũgũkora ithuĩ twĩ njohi, twĩ irabu nyingĩ gũkĩra mĩkawa. Twĩ irabu nyingĩ gũkĩra nduka. Koguo accessibility, mũndũ gũkinyĩra njohi nĩ ũndũ wĩ raithi. Kerĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo andũ matirĩ mawĩra. Wakora rĩu andũ anini mũndũ nĩ arĩkia cukuru, kũndũ kũrĩa angĩteng'era hihi nĩ wĩra kwa matatũ nĩ arona mbeca cia narua, na andũ arĩa aratindania nao rĩngĩ nĩ stage-inĩ, makanjia gũkunda. Gũtirĩ mũndũ ũnyuaga agatuĩka mũrebi mũthenya wa mbere. Wakĩnyua nĩ ũkũrĩo. Nĩguo. No nĩ ũtĩkaga ihinda. Koguo angĩ ũgakora matikĩrĩ mawĩra. Aumĩra mũndũ araumĩra harĩa mũng'etho matuka-inĩ, magĩikaranga hau mena njeci, magakĩgũra na kanuthu. Kaũndũ kau gagatuĩka mũtugo. Na he kaũndũ tugaga ingĩenda mũthikĩrĩria witũ amenye ũmũthĩ. Ũhoro wa ũrebi nĩ ũrehagwo bado nĩ maũndũ merĩ. No ũkorwo kwanyu genes, nĩ mũrĩ gene ĩyo ya ũrebi. Kwenda kũnyua? Ĩĩ. O ta ũrĩa mũciaragwo mũrĩ erũ, kana nĩ mũrĩ allergy ya matumbĩ, no ũciarwo wĩna gene ya ũrebi. Atĩ harĩa ũkanjia kũnyua, nĩ ũkamĩũkĩria. Koguo nĩ ũrĩnyotaga gũkĩra mũndũ ũrĩkũ? Ũrĩa ũngĩ. Na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũrehera ũrebi. Ya kerĩ nĩ ũngĩmenyera kũnyua. Mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga ũkamenyera. Na rĩrĩa wamenyera rĩo ta ũrĩa wonaga he andũ maugaga ndingĩũka show itanyuĩte cai. Ndingĩnyua cai ũtarĩ cukari. Koguo rĩrĩa wakĩmenyera kũnyua mũthenya kana mathaa marĩa ũnyuaga, mwĩrĩ waku nĩ ũkũmenyera. Rĩu thĩna mũnene nĩ atĩ ũngĩkorwo either nĩ genes yaku kana nĩ kũmenyera na nĩwe expose, ongorwo rĩngĩ ndũrĩ wĩra kana ona wĩna mbia, ũgatuĩka mũnyui makĩria. Ũcio nĩ ũndũ ũrarehera mũno andũ anini makorwo makĩnyua njohi. Rĩu iũĩ ũranyua nĩ tondũ wa frustrations kana maica kũmũtindĩka, ĩ mũndũ agakorwo atindĩkĩrĩirio nĩ maica, ũrageria gwĩka ũndũ wothe, maigaga gwetha science. Ũraimĩra harĩa kambĩ ũgetha science ũkaga. No hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩndũ rĩ, hatigaga mũndũ ũrakũgũrĩra. Nĩguo. Ũcio nake tũkũmwĩka atĩa? Tondũ ũcio nĩ ũngĩenda tũhandũ. Ũyũ wa kũnyua nĩ tondũ wa jeans rĩ, ĩyo no mũgĩthondeke. Ũyũ wa kũnyua nĩ tondũ wa gũkorwo ena mbeca nĩ ũcio ndarĩ na thĩna mũno. Toyũ mwanake ũyũ tũrenda kũgitĩra ndakaingĩre mũtondo-inĩ tondũ ndarĩ na mbia nĩ ũndũ wa frustrations. Nĩguo. Gũciana na kahinda gatarĩ kanene nĩ kũrarĩ na issue ya depression. Andũ aingĩ mũno marĩ na depression, andũ anini, nĩ warĩkirie cukuru ndũrĩ wĩra. Nĩ wathiĩ wĩra nĩ wabutwo. Kĩng'ũki nĩ kĩrokire gĩa COVID. Makĩria ya mwaka mũgima. Ũgagĩkora andũ nĩ mabutirwo mawĩra. Mũndũ mũnini ongorwo nĩ ageretie kũhikania nĩ atigirwo nĩ mũtumia. So frustration cigakorwo ciĩ igũrũ. Kĩrĩa tũngĩka he kĩndũ twĩtaga social support. Kũrĩa gwitũ matũũra-inĩ tũgerie gũthondeka ũndũ atĩ mũndũ nĩ ekuona kamanya kana kang'ethe kana njoroge kana mũndũ ũngĩ oke arie ongorwo nĩ makanitha-inĩ. Tondũ ũrigitani wa ũrebi ti ndawa ũheagwo ũkahona. Nĩ gũteithio wĩitũrũre maũndũ marĩa me thĩinĩ waku marĩa maragũtindĩka. Frustration ĩyo, marakara mau, stress, o ũrĩa mũndũ agĩtariĩ. Koguo kĩndũ gĩ bata nĩ kũmahega platform atĩ mũndũ nĩ ekũhota gũka kwaria. Tondũ rĩrĩa maremwo gũkorwo mena chance ya kwaria, maendaga kũmatwara rehabilitation na nĩ very expensive. Kenya rehabilitation ti bure. Ona Mathare no ĩrĩhagwo. Ciothe nĩ private. No kwana ti andũ othe mangĩhota kũrĩha. Kũrĩha. Tarĩu mũciari ũrĩa ũrakũrora wa gaciĩ, o kũu umĩte. Nĩguo. Akona mũriũ nĩ anyuire njohi, mamu wao ndangĩthiĩ kĩama kĩa Mũtheruana kana kĩa Ngirũndi kana ona gĩa Mother Council ĩrĩa macemanagia wiki ndĩ, tondũ ndarĩ na mwana, mwanake ake ndangĩmũtigĩra ng'ombe hau. Ndangĩmũtigĩra kĩndũ hau. Mwana mũciari ũcio angĩteithĩka atĩa? Mwana ũcio wake tũngĩmwĩka atĩa? Ngwamba kũmwĩra matigakue ngoro. Na aciari aingĩ, especially itũũra rĩakwa rĩa Gaciĩ na Kĩamba, ona Kenya yothe, tondũ nĩ kũndũ kũingĩ tũgĩthiaga. Arĩa tũwaire nĩ moĩ, nĩ ngoretwo ngĩtindĩka mũno. Na harĩa ona anake tũkĩnyita ici, magarũrũkĩte me kũu matũũra-inĩ. Koguo hena kĩoneki, ingĩmera matigakue ngoro. Ũrĩa ingĩmera mũndũ ũyũ ti kwagana aganĩte, ti we ũmũrerete ũru, nĩ mũtugo anyitanire naguo harĩa gatagatĩ wa mũtũrĩre, ũkĩgarũra maica make. No hena kĩhonia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kĩamba rĩ, Kĩamba na ciaca cia Kĩambu mũraciona atĩa mũrĩ ta andũ ethĩ? One, tũrĩ akenu tondũ he kĩama gĩtagwo UDA. Na UDA yakĩgĩire mĩri Kĩamba. Mũjumbe witũ Kawanjikũ nĩwe rĩu mũjumbe wa mbere wa gũkorwo acagũrĩtwo na UDA. Kĩrĩa kĩratũkenia nĩ atĩ ithuĩ andũ anini, atongoria anini na mbeũ njĩthĩ, nĩ twĩharĩirie gũkorwo tũgĩthondeka thirikari ĩno ĩroka kuma mashinani kũrĩa MCA kwambata all the way to president. Koguo twĩna gĩkeno na twĩna wetereri wĩ igũrũ mũno, tũkĩmenyaga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ritũ na no mũhaka twĩyumĩrie, na no mũhaka tũrũgame itĩ, no mũhaka tũcagũre arĩa megũkorwo makĩrũgama nĩgetha tũhote gũthondeka thirikari, tũrehe ũgarũrũku ũrĩa wagĩrĩire. To gũkena gũcagũrana, to gũkena gũcagũra kĩama kana mũndũ, tũrenda ũgarũrũku ũkũrehwo nĩ ũtongoria mwega. Haya, tucoke rĩngĩ o Kĩambaa, tondũ icio cia ũteti nĩndĩramenya nĩ mũrĩcirikĩria wega mũno na Kamau ihinda rĩa o rĩgĩthiathianga, no ndĩrenda tũikara tũkĩrehaga andũ ethĩ na tũkaria bata wa mũndũ mwĩthĩ gũkorwo metha-inĩ harĩa haracirĩrwo, tondũ andũ aingĩ ta rĩu andũ ethĩ thaa ici matinoya kura. Na nĩ makinyĩtie mĩaka, amwe nginya mena ibandĩ, nĩ maraga bata wa nginya gũkorwo magĩ participate in such a very constitutional exercise. Yes. Hena ũndũ wĩna kĩeha mũno, na andũ anini tũtingĩma blame, tondũ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ho nĩguo ũkoretwo ũretete andũ down. Matanya marĩa twarĩ namo thirikari ta ĩno ĩkuo ĩgĩcagũrwo makarega kũhinga. Rĩu andũ anini nĩ magĩte kĩrĩa tuga msukumo, kĩndũ gĩa gũgũtindĩka uge atĩrĩrĩ, Ndĩrathurana nĩkĩ? Ndĩrathurana nĩkĩ? Itũmi cia gũthurana nĩcio ithiĩte ikĩnyihaga. Na nĩkĩo ũrona andũ angĩ, mũndũ nĩ oire gĩbandĩ no ndarĩ agĩra gwa cibũ. Ũngĩ ena gĩbandĩ, erwo athiĩ akeyandĩkithie gũtuĩka mũikia wa kura rĩ, akoria nĩkĩ. Kaũndũ kangĩ twagĩrĩire kũrora, nĩ thaa ici maũndũ no marathiĩ magĩcenjagia. Ta rĩu wĩ haha no warie na Zoom mũndũ wĩ rũraya. Na tene ũngĩarĩ ũthiĩ cyber, ũthondeke Skype, maũndũ maingĩ. Niĩ ũrĩa ingĩũria IEBC hakwa, nĩ ĩgerie phase 2 ĩrĩa ĩgũka, ĩno ĩretwo ECVR, Enhanced Continuous Voter Registration. Phase 2 ĩkorwo ĩ hũthũ mwena-inĩ wa kwĩyandĩkithia gwĩta mũikia wa kura, nĩgetha raini cinyihe. Andũ angĩ nĩ marenda gũthiĩ kwĩyandĩkithia, no athiĩ harĩa agakora kĩ raini nĩ ndaihu mũno, akauga nĩ ngũcoka. Nĩkĩ kaĩ andũ ethĩ mũtarĩ wetereri? Kaĩ patience yanyu, kaĩ patience yanyu ĩthiraga na ihenya atĩa? Patience nĩ ĩthiraga tondũ thakame no hiũ, maũndũ no maingĩ. Nĩguo. No hena bata mũno mũndũ mũnini akorwo akĩyandĩkithia, tondũ nĩ ithuĩ aingĩ, nĩ ithuĩ aingĩ bũrũri ũyũ. Ona nĩ ũraigua andũ othe arĩa mararũgama kuma president itĩ ciothe manjagia kwaria ũhoro wa youth, ũhoro wa youth, ũhoro wa youth. So nĩ wega andũ meyandĩkithie nĩgetha mahote gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũkũrongoreria maũndũ marĩa makoniĩ andũ a youth. Tũtige gũtuĩka andũ a gũtũmĩka, ningĩ andũ macagũrwo tũgacoka o harĩa mĩaka ĩngĩ 5 ĩgĩũka, rĩu ndũrĩ mũyuthi na ndwateithĩkire rĩrĩa warĩ mũyuthi. Ta njĩra ũhoro wa rĩrĩ barabara ĩyo ya kuma hau, kĩrĩa Kĩhara, twĩhetagwo Kĩhara kana tũkũheta Gaciĩ Power, wambate kuma tũkire Power. Kĩhara wambate ũguo Nginya nginya Karura. harĩa atĩ nĩ kwarĩ gwakwo na matinga makĩeherio. Niĩ nĩ ngenaga mũno Mũndũ tondũ anyandĩkĩra message. Ona nĩguo, Honorable Kĩmunya nĩ okire gwitũ Gaciĩ kanitha mũthenya ũmwe tũgĩka campaign ici cia by election ya Kiambaa, na akiuga ngorwo tũtigũcagũra mũjumbe wa, I mean, candidate wa Jubilee, iragita icio ciarehetwo hau nĩ ikweherio na bara ndĩgathondekwo, na nginya ũmũthĩ citikĩrĩ ho, nĩ makuire. Niĩ mwenyewe am on record ngĩmwĩra ũguo ti wega, tondũ ithuĩ andũ a Gaciĩ tũrĩ arĩhi a igoti, tũrĩ a Kenya, na nĩ twagĩrĩire gũthondekerwo bara ta andũ arĩa angĩ. Tũtiagĩrĩire kũnyitithania maendeleo especially na maũndũ ma bara, maũndũ ma thibitarĩ na marĩa mangĩ. Bara nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yathondekwo. Kĩeha twĩnakĩo kĩnene, ta rĩu o bara-inĩ ĩyo he handũ hangĩ hetagwo Samuka Road, nĩ kũraurire thikũ 2. Atĩ hetagwo sa? Samuka. Samuka. Ĩĩ. Samuka nĩ ha? Nĩ wahĩtũka hapa warĩ ũgĩthiĩ na Gaciĩ, gabara kangĩ ke mwena wa ũmotho. Karĩa gathiĩte thibitarĩ? O mwena wa ũmotho? Mwena wa ũmotho. Kaga thibitarĩ kau nĩ gathondekirwo, at least kau nĩ kegega. Hau Samuka he handũ he thoko nyingĩ mũno cia mama mboga. Thikũ icio kũraurire 2 tondũ no gũgĩakĩtwo harahĩte maĩ nginya ũmũthĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kĩambaa ĩganĩire ha na Limuru mwena ũrĩa ũngĩ wa na rũgongo, tondũ ndĩrona cianda ward ĩ gwaku? Ĩĩ, cianda ward ĩ gwakwa Kĩambaa. Harĩa raini, kuma raini kwambata na hau ũguo rĩ. Ndakinya harĩa gũthiĩ Nazareth. Ĩĩ, rĩu hau nĩho border, Kentmere, Nazareth border ĩ handũ hau ũguo. Ĩĩ, kũu waingĩra macani-inĩ na kũrĩa nĩ Ĩ haha Limuru. Kawaida naho. Kawaida ĩ Cianda. Ĩ Cianda ward, ĩ Kiambaa. Okay. Yes. Okay, kũu nĩ kũrĩ nginya mahũa. Nĩ nyonaga mahũa na arĩmi a Nĩguo. mahũa na andũ aingĩ mũno na arĩmi a kahũa. Yes. Ah, Gatatha, Gatatha ĩ gwaku kana ĩ Rĩu ĩthiĩte, nĩ ĩthiĩte ĩkarengeka. Ĩ. Ĩ. Okay. Andũ acio no mahana atĩa? Ayuthi a kũu mahana atĩa? Ndona kwĩna ayuthi matiganĩte, ayuthi a urban kũrĩa Rwaka, ayuthi aroka ĩrĩ gwaku kidogo, eh? Ĩ, yothe. Ayuthi a banana. Haya, coke tũikũrũke ayuthi a kũrĩa Cianda. Yes. Ndona ayuthi acio othe mena ũtiganu Nĩguo, tondũ na mathĩna mao ũngĩrora nĩ tofauti. Layout ya Kiambaa nĩ ĩgayanĩtie na njĩra ya mwanya. Ta rĩu Gaciĩ, Kĩhara ward ĩnyitanĩte na Westlands. O taũni. Taũni. Rwaka onawe ĩnyitanĩte na Westlands mwena ũmwe. Wa Karura. Wa Karura. Ĩ. Karura ward. Ĩ. Rĩu ningĩ wagĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkanyitana na Limuru, na ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkanyitana na Kiambu constituency, Ĩ. kũrĩa kwa Jude Job. Mũnyitanĩte na Nduberi. Kiambu yenyewe. O, Kiambu taũni. township. Kũrĩa kwa Mũhĩndĩ rĩ, Kanunga ũgĩambatĩrĩra, Oh, hau nĩho border ĩrĩ. Ũkĩambata Kanunga, wahĩtũka Tũritũ. One. Ĩ. Rĩu rĩ, o ũguo ũrauga youth setup nĩ tofauti. Kwĩna andũ ũngiuga nĩ urban taya na gũkũ Rwaka na gũkũ Kĩhara ũguo, na arĩa angĩ a kũrĩa macani-inĩ. Thĩna witũ nĩ ũmwe, tondũ bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ bũrũri ũhana ũũ, handũ hothe ũrĩ nĩ ũrahota kwĩhe gĩa kũrĩa, kwĩhe gĩa kwĩhumba na gwa gũkoma. Kana wĩ mashambani. Kana wĩ taũni. Mashambani kana wĩ taũni. Rĩu rĩrĩa ũrona andũ mena thĩna mena Irobi kana me kũrĩa mĩgũnda-inĩ, nĩ kuga hena gathĩna bũrũri-inĩ. Ta atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamanya, Yes. ũngĩrwo ũikare thĩ na president Nĩguo. Uhuru Kenyatta thaa ici, mwĩrwo mũikare wĩ ta mũndũ mwĩthĩ, na ndĩrakwĩra ũguo na gĩtĩo, eh? Nĩguo. Akũrie maũndũ matatũ, mathĩna matatũ ma andũ ethĩ, e wa Kiambaa kana e wa Kiambu kana e wa Central Kenya, ũngiuga nĩ marĩkũ? Ingĩmwĩra mathĩna ma mbere nĩ kwaga environment, rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara. Ũndũ wa kerĩ nĩ infrastructure, ũhoro wa bara. Nĩ njũĩ Nĩguo nĩ mũrakĩrwo ĩrĩa ya Wangige na nĩguo yakĩtwo wega nĩ atĩ. Yũkĩte mũno nginya ũka nginya Rwaka. Rĩu ĩyo highway, no rĩu rĩ, highway ĩyo yothe rĩ, feeder road nĩcio ciĩ bata gũkĩra highway, tondũ highway nĩ ya mũhĩtũki. Feeder road nĩyo mũndũ wa Gaciĩ, mũndũ wa Rwaka, mũndũ wa Banana, mũndũ wa atũmagĩra o mũthenya kũruta macani kũmarehe bara, kũruta marigũ kũmarehe bara. Ta rĩu arĩmi ana nginya hau Gĩkũni kũu nĩ ma nĩ gabete, othe mendaga feeder road nĩgetha mahote kũrehe maciaro mao bara-inĩ. Koguo nĩ ingĩmwĩra matches arahingũra bũrũri na gwaka highway, na nĩ njega, bypass icio nĩ iteithĩtie mũno, feeder roads tikariganĩre, ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ part and parcel wa plan ĩyo ya gũthondeka bara. Na ndiũĩ macompromisaga ha. Number 3, ingĩmwĩra tũrore ũhoro wa health, tondũ rĩrĩa andũ maga irio cia kũrĩa, weterere andũ mathiĩ thibitarĩ. Health ti gũthondeka thibitarĩ kana kũhe andũ ndawa. Health nĩ gũ support agriculture, andũ marĩe wega, mĩrimũ ĩnyihe, koguo na arĩa marathiĩ thibitarĩ nĩ andũ anini. Niĩ president angĩhingia maũndũ mau kana aheane plan ĩngĩrehe maũndũ mau, agĩkorwo ateithĩtie Kana bũrũri mũndũ witũ. ũrĩa gũkorwo ũgwĩciria andũ ethĩ rita rĩrĩ megũthura mũndũ ũngĩ mekĩra atĩa? Ngwĩciria next time gĩthurano wĩ ta mũndũ mwĩthĩ, ũreciria gĩga decide nĩ kĩ makĩria nĩ ũndũ wa kura icio mwĩnacio mũrĩ ta andũ ethĩ? Maũndũ mau matatũ, maũndũ mau matatũ, ũhoro wa biacara nĩgetha mũndũ mũnini. Ta rĩu he kaũndũ gokĩte koru mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ, kĩndũ gwĩtaga gũtua biacara atĩ nĩ ũkora watuĩka makanga, gĩtagwo touting, manyitĩtwo andũ anini gũkũ makora industrial area, angĩ mathiaga makoywo finga, akagĩa record, ndangĩgĩa good conduct. Mũndũ ũyũ ti kũiya, okĩte gũcaria wĩra. Rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa aga good conduct, ndangĩandĩkĩka wĩra. So we need to decriminalize, tũtige gũtua biacara ici twĩtĩkĩrĩtie andũ nginya hawking. Ta rĩu wonaga hoka Nairobi, kwaria ma, brother yaku akaria nawe, ũkamũhe ngiri, agathiĩ akagũra tũindo twake, oke akĩũrũria one gĩa kũrĩa, ĩ tondũ ndarenda gũkũhoyaga o mũthenya. No akinya Nairobi rĩ, etereirwo nĩ mũkanjũ anjie gũteng'erio, angĩ nonaga makĩhũrwo nginya makoragwo, ũngĩ akanyitwo nginya mũrigo wake ũkora. So nĩ twambe tuge atĩrĩrĩ, tũthondeke mawatho very clear, biacara ici cia hawking, ũkorwo wĩ makanika bara-inĩ, nĩ ũru kana ti wega, nĩ watho kana ti watho wĩho, nĩgetha andũ anini tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndathiĩ bara kũruta wĩra wa makanga kana wa ndereba kana wa kamagĩra, ndathiĩ hawking, ndathiĩ gũtuĩka makanika ndĩna abũrũri, ndikũnyitwo tondũ ndiraiya, nĩ gwĩcarĩria. Hau nĩho ũrona andũ aingĩ anini makiuga atĩrĩ, ithuĩ tũrenda environment ĩngĩtwĩtĩkĩria tũrute biacara, tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩandĩka andũ othe. Ndakĩgera harĩa bana ndekora anake aingĩ matirĩ wĩra, maikarĩte o ũguo, mana nĩ nĩ wĩra matarĩ. Nĩ kwaga kwa gũthiĩ, tondũ oka Nairobi nĩ arĩnyitwo, aikara hau ekwendia kĩ? Bara nĩ thũku, koguo na ta rĩu thaa ici rĩ, na nĩ nyendaga kwaria wa mwega ta wa mũru. Nĩ ũkuona mũndũ ũrerutĩra agaka nyũmba yake ya gũkomborithia, na nyũmba akarĩkia, nyũmba nĩ njega, nĩ approve-ĩtwo nĩ county, ĩkarĩka, no nyũmba ĩkaga mũikari, tondũ bara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehe andũ kũu na matatũ rĩ, nĩ thũku. Andũ matirenda gũikara itũra rĩrĩkũ? Rĩu. Itũra rĩu. Mwanake ũyũ rĩ, korwo nyũmba ici ciĩna andũ rĩ, nĩ angĩrathiĩ na nduthi, agĩtũmwo nduka, aga supply gas. Ũguo nĩguo createaga employment. Rĩrĩa wathondeka infrastructure njega, nĩguo ũrahe andũ kanya ga gũthondeka. Ta rĩu ũrona bypass rĩrĩa cirahingũrirwo, na ta rĩu mũthuri mũrata witũ Kang'ethe nĩ egũkwĩra bypass tũgũthiĩ kũrĩa kanyama, no tene harĩ gĩthaka. Bara yoka ĩkahingũra maũndũ handũ hau haigwo mbucĩrĩ, he mũndũ kwendia maĩ, he mũndũ kwendia soda, he mũndũ kũhingũra car wash. Koguo andũ anini wamona ti kũrega. Na he handũ wagweta, he handũ wagweta ũhoro wa gũthondekerwo rĩera rĩega rĩa kũruta biacara. Nĩguo. Ndinanyita hau, ndinathererwo. Rĩera rĩera yũkaga na njĩra ĩno, ta rĩu ongorwo nĩ thoko wathondeka, county government nĩ ciĩkĩte wega mũno, nĩ makĩte thoko, nĩ matwakĩire thoko. Na hau kĩhara hena handũ ndĩronire Ĩĩ. thoko mwena wa ũrĩo. Nĩ matwakĩire thoko kũu gwitũ Gaciĩ, no thoko ĩno rĩ, ndĩrĩ parking, hatirĩ stage, bara nĩ thũku, gũtirĩ mũndũ ũroka thoko ĩrĩkũ. Ĩyo. No korwo thoko ĩyo nĩ ĩraheirwo infrastructure cia kũmĩ support, ĩkorwo ĩ very effective, ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, andũ anini nĩ megwĩthondekera tũbiacara twao gũkũ. Nĩwonaga thoko nĩ kũrĩ mũndũ ũrehaga mũrigo, nĩ kũrĩ mũndũ ũrehaga kĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũkuaga mũrigo. Number two nĩ ũhoro wa tax. Rĩu on a bigger scale, thaa ici rĩ, thirikari nĩ ĩrauga tũrĩhe igoti, nĩgetha ũrĩa Kibaki akiuga, president witũ twahete gĩtĩo, tuhete gĩtĩo mũno nginya ũmũthĩ, kulipa ushuru nĩ kujitegemea. No thaa ici ũgũkora andũ aingĩ nĩ ũrerwo ũrĩhe igoti, no igoti rĩrĩa ũrarĩha rĩ, nĩ rĩongererekete. Tene andũ marehaga tũmĩrigo, ongorwo nĩ indo cia thitima, ongorwo nĩ nguo, mũkarĩhanĩraga CBM, mũkaihũria container, mũgoka. Thirikari ikiuga ũguo gũtingĩhoteka, ongorwo ndwarĩha container, we tigana na wĩra ũrĩkũ? Na wĩra ũcio. Wagĩbutwo. Na mũndũ ũyũ ũrarĩ na gatuka na haha kĩanda rĩ, no ũrandĩkĩte andũ aigana? Erĩ. Andũ erĩ. Koguo rĩrĩa No gwatuĩkire thirikari ũguo nĩ mũrarehe, gwatuĩkire indo nyingĩ nĩ iroka, indo counterfeit, nĩguo ndaiguire thirikari yauga. Nĩ yaugire ũguo na gĩtĩo kĩnene. Thirikari ndĩrera andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkĩrehe mũrigo waku Kenya, ũkoragwo approve-ĩtwo kũrĩa ũrauma, number one. Number two, mũrigo waku wakinya gũkũ, KEBS ĩkuo, Kenya Bureau of Standards, ĩrĩa ĩheanaga ithimo cia indo ũrĩa cia iroko ihana. Indo icio cirerwo nĩ counterfeit, ũkoraga ciĩna sticker ya KEBS, ĩrĩa ĩheanagwo nĩ kĩ? Nĩ thirikari. Tũtikerwo atĩ ciumagĩra mũrango wa thutha, ũcio ti wĩra witũ. Thirikari nĩyo twĩhokeire maũndũ marĩkũ. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga Kenya thirikari ĩtekũmenya nĩ kĩroka. Thirikari ndĩrĩ na haki ya gwĩtĩkĩria ũrehe mũrigo waku Kenya, rĩrĩa waũkinyia nduka-inĩ ũgatuĩka nĩ counterfeit. Ĩyo nĩyo corruption ya kuma gwĩ thirikari. Ĩĩ, na no ndĩracoka ngeyũria atĩrĩ, mũrĩ ta andũ ethĩ rĩ, ũgwĩciria nĩkĩ kĩratũmire andũ anini marege kuoya kura, by the way, aya me thutha wanyu? Wa mbere nĩ kuga atĩ- Mwaria nao, tondũ nĩ njũĩ ũrathiĩ ũkaria nao rĩ, maraiga maratinda kuoya kura nĩ ũndũ wake? Angĩ marauga no tene nĩ harĩa tugaga ithuĩ tũgĩteng'eraga rĩrĩa gũtukire. Hena gathĩna kau. Gathĩna ga kerĩ nĩ ũguo ndakwĩra, ga process kau rĩ, mũndũ arathiĩ agacothia, akona hena raini, nĩ ngũcoka. No ndegũcoka mũthenya ũcio. Rĩu ũmũthĩ nĩ kwahingwo, although ngĩrĩ ona matanya nĩguo gwĩka Kuongererwo atĩa, thikũ cigana? Ndaiguĩte igoti rĩagire kuongererwo another week. Na gwĩ kũndũ kũngĩ andũ matireyandĩkithia ta gwitũ Kĩamba, tondũ twĩna petition. Mũndũ ũyũ wa Jubilee twamũhota, ona marĩa ya gũtũthondekera bara na Kĩmunya, nĩ mateng'erire igoti-inĩ. Haiya, kwĩna cira? Kwĩna cira. Rĩu kũndũ kwĩna cira mũtingĩandĩkithia. Na nĩ kũndũ kũingĩ, kwĩna Meru, kwĩna Taita Taveta, no ihinda ritũ no tũkaheo. No ti wega mũndũ ahotwo gĩthurano nĩ etĩkĩre nĩ ahotwo, etĩkĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ oke aregwo nĩ andũ, agĩthiĩ ũndũ ũngĩ. Ndanyita. Yes. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra andũ ethĩ a thikũ ici rĩ, mena a lot of entitlement, mwĩna ũhoro ũcio wa kuga no nginya, no nginya, no nginya, no nginya, kwaga gwĩkwo gũtigũthiĩ. Ndũkuona ta hihi ithuĩ nĩ mekwenda macenjie attitude yao ona makĩendaga gwĩkĩrwo maũndũ maya marekĩrwo nĩ thirikari? Ũcio ingĩmwĩra nĩ atige kũhũra andũ anini. Andũ ethĩ kĩrĩa makoragwo menakĩo peke yake nĩ the power to dream. Gũtirĩ mũndũ uga angĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ rĩrĩa akũrire. Gũtirĩ mũndũ uga angĩenda gũtuĩka mũrĩmi rĩrĩa akũrire. Aspirations na ambitions cia mũndũ ciambagie mũnini. Na tũrerwo atĩ nĩ andũ anini, no ũngĩrora nginya andũ arĩa othe ateti arĩa me gatũ, twambĩrĩirie na the Right Honorable Raila na mũrata wake Orengo, mũrata witũ Paul Moite, andũ arĩa othe ũngĩciria ũhoro wao manjirie gũtuĩka involved mĩaka ĩno tũrĩ. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo, ihinda nĩrĩo rĩrĩ, na no mũhaka twĩke atĩa? Tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩtwagĩrĩire. Ũcio ũrauga ũguo rĩ, ũgũkora nĩ mũndũ ũcereirwo kwehera stage-inĩ, na nĩkĩo araigua agĩtindĩkwo atĩ andũ anini mena entitlement. Ihinda rĩaku rĩakinya wethiĩ, eherera arĩa mekuo makorwo magĩka atĩa? Tondũ mĩaka 5 ĩgũka rĩ, tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa andũ anini tũrĩ gĩkundi-inĩ kĩu kĩa andũ anini. Twakorwo tũkiuga arĩa anini. Mwĩ junior elders. Ĩni. Koguo nake nĩ etĩkĩre ihinda rĩake nĩ ithiru, agĩrĩire kũma encourage, tondũ ti mbara ĩho. The revolution that is there ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ very peaceful. Wĩ mũtarani, nĩ ndona maũndũ ma ũtarani nĩ ũmoĩ. Nĩguo. Bangi nĩ ĩranyuo mũno. Tũkwarĩtie ũhoro wa ũnyui wa njohi, no bangi ona ndĩreta gwĩta mũciri mũthenya ũmwe Gregory, nĩgetha tũrikĩre nderetio mũno, no tondũ ũrĩ o mũtarani na gũtirĩ na no ũkĩrutaga maũndũ macio rĩ, nĩkĩ kĩratũma bangi ĩnyuo mũno makĩria nĩ andũ ethĩ? Na rĩu tene bangi yanyuagwo nĩ andũ arĩa tuonaga tarĩ marerwo nĩ mĩkora, kana rĩu ĩranyuo nginya nĩ andũ ũrona mũndũ ena gakari gake, mũndũ ũraikara maica mega no ũrona nĩ aranyua bangi. Nĩguo. Twĩna ihinda iritũ mũno, tondũ andũ nĩ marathiĩ makĩhũthagia maũndũ, na marahũthia maũndũ nĩ ũndũ wa ũguo ũrakĩona tũkĩmemerekia kwĩ station nyingĩ mũno cia ũmemerekia mabũrũri-inĩ mangĩ. Koguo nĩ ũkuona ongo nĩ music influence ĩrĩa ĩna music thĩinĩ wa andũ anini ĩ igũrũ mũno. Na ũngĩrora video nyingĩ especially ciana kũu Rũraya nĩ monanagia mũndũ akĩgucia bangi. Na ndĩtagwo bangi, njũĩ ĩtũrwo weed. Ĩ, weed nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ. Ĩ marĩtwa maingĩ. Waikaranga nĩ ũkũigua cash gũkũ, ndũgecirie atĩ nĩ cukari. Aca. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ ũndũ ũyũ ũkuĩtwo na njĩra hũthũ, atĩ kũgucia bangi nĩ ũndũ wa kawaida, ndĩroneka tarĩ ndawa. No ũngĩririkana tene yetagwo gĩthukia tombo, tondũ wanyua bangi ĩthiaga direct he hakiri-inĩ yaku. Bangi nĩ ndawa ĩrĩa ĩmwe ũnyuaga na ndũgũtũgũga ũgwe ta mũrebi wa njohi, no damage ĩrĩa ĩrehaga he brain cells ciaku, it's very high. Ona andũ nĩ ũgwati, na kwenda mera atĩ tarĩ njũru, kwenda ona marakũra magakwĩra we gacaci no nginya ngũthe, magĩtaga gacacola, no nginya ngũthe kidogo. Yonekaga ĩtarĩ njũru tondũ ndĩrĩ immediate effect kũrĩ andũ aingĩ. He andũ angĩ agucia rita rĩmwe he kĩndũ twĩtaga psychotic episode, akahana kagũrũka, mũndũ ũcio ndakanyua rĩngĩ. No it has a long term effect. Koguo wagucia rĩ, nĩ ũgũikaranga angĩkorwo ndĩna kũhiũkĩra narua, ũngĩkanjia kuona mathĩna mayo mũtũrĩre-inĩ waku, but in the long run no ũgakorwo wĩna thĩna. Yes. Na nĩkĩ nĩ ĩtigagwo, nĩ ĩtigagwo? Nĩ ĩtigĩkaga. Gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũ waciarirwo mũrebi wa ndawa, wa njohi, wa bangi. Ona wa kũnyua nĩ ũndũ wa jeans. Ona ũcio rĩ, ĩmũthũkagĩra tondũ nĩ aranyua. Angĩtũra atekũnyua na ndakamenya nĩ arĩ thĩna ũrĩkũ. Nĩ tongĩkorwo wĩna allergy ya matumbĩ, ũngĩrega kũrĩa matigagũthũkĩra. Koguo na ũhoro wa njohi nĩguo tugaga, kana ta mũndũ wĩna diabetes angĩrĩa indo iria cimwagĩrĩire, ona nĩ ũkoraga ndaranyua ndawa, ĩtangĩrũmĩrĩra instructions cia ndagĩtarĩ wake. Mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa ũrebi onake, kana nĩ njohi, kana nĩ ndawa, kana nĩ bangi, rĩrĩa amĩtiga, mwĩrĩ he kĩndũ twĩtaga relearning, gũthoma rĩngĩ ũrĩa ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere ndĩ ta mwĩrĩ waku. Nĩguo. Yes. Ta he mweke, mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya mwanake kwĩmathĩra na kwĩyonera kanyamũ nĩ ta ĩrĩkũ wĩnayo hihi, kana ũngĩteithĩrĩria mwanake wa gaciĩ kana mũirĩtu wa gaciĩ nĩarĩkĩtie thukuru na ndarĩ na science? Nĩ ndĩguire kĩo science nĩ kuga ndarĩ na form. Hey. Ĩĩ. Nĩ ngeragia mũno, ndĩ agency tofauti ngoragwo ngĩnyitanĩra nacio ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre ya wĩra. One, especially acio ma reform, tũkageria kũma place kũringana na talent cia mũndũ. Ũkĩrona mawĩra ma diaspora, mũndũ mũnini ũrakĩenda gwĩthiĩ gũkũ gwĩthiagwo Qatar, Saudi Arabia, mawĩra mekuo, tondũ na ti mothe makoragwo nĩ mawĩra ma nyũmba, angĩ nĩ megũthiĩ wĩra wa petrol station drivers, mawĩra mekuo gũkũ. Bado kĩrĩa tũgeragia ku encourage mũno nĩ atĩa ũngĩka, nĩ atĩa ũngĩka, tondũ ta rĩu ũngĩnyita ongorwo nĩ ũhoro wa tũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ ikundi-inĩ. Thĩna wa rĩu nĩ njohi ũguo wakiuga mũgũcokanĩrĩria mwambĩrĩrie mĩeri 6 ũkahotoma. Tũngĩhota gũcokanĩrĩria gwĩ project nyingĩ mũno tũngĩka, na nĩ ũgũkora na andũ angĩ magiĩkaga nĩ ũndũ wa kwaga ũndũ wa gwĩka, tondũ kwao mũciĩ ndarehokeka. No mũndũ mũnini rĩrĩa arũgama wega rĩ, ona kwao mũciĩ ategũteithio nĩ Kamanya kana mũndũ ũngĩ, nĩ akoragwo akĩona kanya ga gwĩka atĩa? Ga gũteithĩka. Ga gũteithĩka. Nĩkĩo kĩratũma andũ ethĩ makorwo na haraka ũguo ya maũndũ, ti gũtonga, ti kũhikania, yani marenda ũndũ wĩkĩke ũmũthĩ na rũciũ mone maumĩrĩro. Ti ta ũrĩa ithuĩ ũhandaga mbembe ũgeterera mĩeri 6 nginya ũkamĩgetha. He kĩndũ gĩtagwo instant gratification. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndũ ũcio right here right now, ihinda rĩrĩ. Mũndũ mũnini akoragwo ahana ũguo, nĩ mbeũ njĩthĩ, thakame no hiũ, nĩ ũrugarĩ, tũtirĩ wetereri. Koguo hau rĩ, kĩrĩa kĩrendeka tu no kũrũnga, tũnyitwo guoko, tuonio ona ũkĩendaga rĩ, maũndũ maya nĩ matĩkaga time. Ona wĩrirĩirie rĩ, nĩ ũkĩagĩrĩirwo ũrũmĩrĩre makinya maya. Rĩu tũrenda o kũrũngwo kidogo o hanini. Kamau gakang'ethe nĩ njũĩ nĩ aroka nĩgetha ona nĩ ithaa nĩ rĩkinyu nĩgetha oke nĩgetha tuĩke atĩ nĩgetha onake akũrie ciũria igĩrĩ ithatũ. No ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ũkĩrĩkĩrĩria he handũ barabara ĩyo ya na ndĩra kĩrĩa kĩratũma njoke mwena ũrĩa wa Gaciĩ. No na hau Gaciĩ ha power. Ndũkaingĩre gwa Petans. Ikũrũka ũguo, ikũrũka ũguo, ũikũrũke na bara ĩyo. Harĩa kĩanda he handũ harĩ kĩara. Kĩara kĩu ndĩronire no gĩteagwo gĩko na gĩtikĩte kĩeherio. No kĩracinwo ta rĩu na rũcinĩ nĩ nguonete no gĩrathiĩ na mbere gũcinwo. Hetagwo atĩa hau? Hau hetagwo nĩ Karura Rũĩ. Karura Rũĩ. Karura Rũĩ. No ũcio nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩhũrana naguo mũno. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa wathire kwĩ NEMA nĩgetha yũke kĩhingwo. Marehaga ũtukũ. No officially nĩ kĩhinge. Hingo ya governor Waititu nĩ kĩarũgamirio. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ndĩrona rĩcokete. Ndiũĩ kana nĩ governor ũyũ Nyoro ũrakĩhingũra, no ti wega. Tondũ kĩnyamũ kĩu nĩ health hazard. Nĩ kĩndũ gĩgũka gũtũrehera mathĩna maingĩ mũno, nginya mĩrimũ ya mahũri. Gĩathiĩ na mbere ũguo kĩhana. Koguo bara, kĩara, nĩ indo tũrenda cikorwo ikĩ-address very fast. Nĩguo, nĩguo. Rĩngĩ nĩ maranjĩra ngũgeithia, rĩngĩ nĩ marakena mũno makanjĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ ara-articulate maũndũ marĩa ma andũ ethĩ. Nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno maragio, ona ta rĩmwe akorwo na issues njega mũno. No mwathi kũrĩa mwaheo iturwa kana gwathiĩ atĩa rĩ, gũkinyanĩria maũndũ maya gũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩguo. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ thirikari ĩrĩa tũrathondeka rĩ, ĩgũkorwo ĩ thirikari ĩna wendi wa andũ. Nĩgetha maũndũ marĩa tũgũbanga makorwo makĩhingĩra. Tũtigakorwo tũgĩthondeka maũndũ marĩa Kamanya arenda rĩrĩa ndacagũrwo. Tũkorwo tũgĩthondeka maũndũ marĩa andũ arĩa manjagũrĩte marenda. Ũcio nĩguo mwĩhoko wakwa. Kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeciria rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa nginya technology. Ayuthi technology yao rĩ, nĩ gũthiĩ gũcambia Kamanya, nĩ gũthiĩ gũcambia Kawanjikũ, nĩ gũthiĩ gũcambia Karĩri Njama, nĩ gũthiĩ gũcambia atongoria. No gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa aingĩ matirenda kũhũthĩra opportunity iria ciĩkuo cia technology. Wa mbere ũrĩa ingiuga, andũ nĩ matige gũcambania. Siasa ti mbara, siasa ti rũmena. Reke mũndũ endie cera ciake. Kĩrĩa gĩtigithũkanagia nginya kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte, kĩrĩa gĩtigithũkanagia ũhoro wa gĩthurano nĩ kura. Wethikĩrĩria mũndũ, no ngorwo ndũrenda gũthiĩ mũcemanio wake, tiga gũthiĩ. Ũrĩa wathiĩ, gwakinya ihinda rĩa kura, ikia kura yaku. Andũ ma embrace ũrĩa tugire maũndũ ũrĩa maragĩũka. Rĩu twĩ ũhoro wa technology. Nĩ ũrona andũ aingĩ nĩ mararĩhwo Viusasa, Skiza tune, tũmaũndũ ũguo, tũ comedy. Ona ithuĩ andũ anini twĩtĩkĩre kũgeria maũndũ ma kĩrĩu na tũgĩe na wetereri. Kĩndũ gĩ bata nĩ atĩ no mũhaka twĩrore. Nĩgetha ona maũndũ makĩagĩra, magagũtũkorerera. Ndakena mũno, ndakena nĩ mũarticulate waku wa maũndũ. Na Kamau Gakang'ethe nĩwe mũrĩaria rĩu nake maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa. Kamau rĩu andũ aya ndĩramba ngaria nao ngaigua meciria mao, no rĩu gwakinyĩrĩra harĩa deep ha ciama na ha siasa rĩ, tiho gĩũkagĩra? Manjĩkĩria mwana ũyũ. Nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, ngaria mũno. Nĩ thengiũ, nĩ ndakena. Hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ, nĩgetha tũkũhe kanya ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngĩcokereria gũcoka na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Tuma na mũthuri ũgwĩtwo kana mwanake mũthuri mũnini ũgwĩtwo Josephat Kamanya. Josephat Kamanya nĩ wa kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa, makĩria andũ etagwo Gaciĩ, kaunti-inĩ ya Kĩambi. Tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ. Kamau, tugĩre ũhoro nĩ ũndige ngĩthoma mohoro maitũ ma thaa 3. Akĩrĩ ũkuga ti ta gũkũ kumagwo. Asante vijana. Asante. Thank you very much.